Ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũhoro wa andũ ethĩ na biacara na ũrĩa mũndũ angĩkorwo agĩka na kĩrĩa kĩnini nakĩo handũ ha gũkorwo agĩkĩananga. Ngwenda kũnyitanĩra na amwe a andũ ethĩ kwĩrĩria haha. Nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku na hihi gũkũ nĩ ndĩramenya nĩ mũraheo mbeca cia Nyota mũthenya wa ũmũthĩ, na iria rĩngĩ mwanakorwo mũkĩheo na hau kabere. Ũhoro wa andũ ethĩ kũhota kũhũthĩra mbeca ta ici, kaingĩ rĩrĩa mũndũ araheo mbeca ta ici nĩ thirikari, kwĩ aingĩ mangĩhiũha gũciĩrĩa atũmĩrwo thimũ-inĩ, no nyende kũigua hihi kũringana nawe, mũkoretwo mũgĩka atĩa hihi nĩguo kũhota kwambĩrĩria kaũndũ kanini? Amarĩtwa nĩ ngũkũnyitĩra ũrore harĩa. Ha marĩtwa njĩtagwo Rosemary Wanjiru wa Njũgũna kuma Murang'a County, wodi ya Gaturi. Nĩtwaheirwo mbeca ici na ngĩambĩrĩria wĩra wa tailoring, na nĩ njigĩte wĩra kũrĩa Gaturi, na andũ aingĩ nĩ maheirwo, no amwe makĩrĩa, no amwe maigĩte poultry farming, angĩ nduka, angĩ mawĩra ma kwendia nguo na botiki. Ũngĩra andũ ethĩ atĩa mũndũ wona kagĩna kau kanini, ũndũ mũndũ akũhota kwambĩrĩria biacara onakorwo nĩ nini ĩgathiĩ ĩkĩambatagĩra hihi? Ta rĩu no ambie biacara ya poultry, agũre ta ngũkũ 10, acirĩithie, na irio citirĩ na goro mũno. Ngatho. Nyitanĩre na mũndũ ũngĩ mwĩthĩ hakuhĩrĩria. Gũkũ nĩ Koinoro TV, tabarĩra ya uge waku. Ũhoro wa andũ ethĩ na kũhota kũhũthĩra kĩu kĩnini ta kĩrĩa mũrona thĩinĩ wa Nyota Fund ĩno, handũ ha gũkorwo mũndũ rĩngĩ agĩkĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, gũkũrora harĩa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John kuma Nyeri County, na niĩ no njuge kĩu kĩnini tũrona ti kĩnini, tondũ nĩ kĩratũteithia kwambĩrĩria biacara. Niĩ ta niĩ ndĩroya rita rĩa kerĩ, na biacara ĩrĩa ndambĩrĩirie nĩ ngũthiĩ kũmĩ boost, na nĩ nyonete benefit ya Nyota. Nĩ tũracokia ngatho, na no tũrie onakorwo hena ingĩ nyingĩ ingĩ mangĩtuongerera, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũ boost biacara, tondũ nĩ tũrona hau gabere mbeũ njĩthĩ ndĩrakoretwo ĩna wĩra, no thaa ici mbeũ njĩthĩ nyingĩ na monete mbeca ici, 90% nĩ arĩa makoretwo mena wĩra, na nĩ arĩa tũkoretwo twambĩrĩirie mawĩra. At least nĩ njamanĩtie na amwe na ngona mawĩra maitũ nĩ marathiĩ na mbere na kwambatĩra, yeah. Tũkĩrĩkĩrĩria, andũ ethĩ to aya mwĩ thĩinĩ wa Nyota, ona mũndũ ũngĩ wĩna kũrĩa gĩcagi-inĩ, ũhoro wa mũndũ kanyamũ karĩa kanini ona handũ ha gũthiaga kũrĩa irabu-inĩ, gũthiaga rĩngĩ kwananga, rĩtana rĩaku? Rĩtana rĩakwa niĩ no njũrie mbeũ njĩthĩ twĩhe mwĩhoko, na kĩrĩa kĩnini tũrona tũgerie gũkĩhũthĩra wega, tondũ kĩrĩa andũ aingĩ na twanaigua mambĩrĩirie biacara na ikaneneha rĩ, matiambĩrĩirie na mbeca nyingĩ, mambĩrĩirie na mbeca nini. Tũiguaga mũndũ nĩ aumire hũka na agatuĩka millionaire. Koguo na ithuĩ kĩu kĩnini tũrona tũngĩhota gũkĩmenyerera wega rĩ, no tũtuĩke millionaire kana ma CEO ma kambuni nene mũno ihinda-inĩ rĩroka. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Na nĩ uge wa andũ ethĩ arĩa magomanĩte gũkũ Murang'a, makĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩa thirikari kĩa Nyota, tũkĩigua hihi ũrĩa marahota gũkĩhũthĩra. Maumĩte mwena wa Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga na nginyagia gũkũ Murang'a. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.